Nĩ Jumatatu mweri 29 matanya maitu weekend yanyu irari horeru na ndathime ithuĩ nĩ tũkĩrire o wega gũkũ wa Inooro TV nĩ tabarĩra ya Kimuri rũcinĩ Ĩrĩa na kaũ kahoma rĩu nĩ ndaigua nĩ gokĩte wega rĩu nako no kega gakwerũhagia nginya gũthondeka mũgambo ngia ĩkũhe toro kĩhurũka gwatiga gũtinda ũgĩtũmbũta nĩ gũtũmbũta wĩ harĩa nĩgakwĩraga ũkakwĩra horera karanga mbũrĩke horera karibu ndiĩ na hũru ota mũtugo na nĩ wageithirwo mũno nĩ mũthuri wĩtagwo David Maina nake no consultant wa Dairy twaririe mũno maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Keng'ang'a University kũrĩa Keng'ang'a University Professor Mwenje nĩ akũgeithirie Dr. Gachi nĩ akũgeithirie very nice nĩ marauga utuike admitted to Keng'ang'a University ni mũngĩnjĩra rĩ ngũkondĩha mũno Devan nĩ akũgeithirie mũno Devan no mwĩre he kanyamu batiĩ arauga he handũ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ harĩa tipsies mwarangi rĩu harĩa tipsies ndirĩ ndĩramenya nĩ atĩa ona Sylvia Karoga nĩ anjĩraga tipsies weko ramwe nĩ maikota ũraheana gĩathĩ rĩu ndiĩ na ũru hena mũtungata itwarire nake rũcinĩ njĩra ngũhe ndũmĩrĩri ĩno ũtanambĩrĩria ũhoro wa kĩhinga kĩrĩa kĩa Musa tũrore ihinga iria irahĩa twĩhũgũre nĩguo tũthiĩ tũkaheo message tũthiĩ tũkone kĩhinga kĩu yes you must Ngai nĩ aharaganagia andũ nĩguo tigwo rũngiĩ kana gũtũgĩrie nĩguo ahumbe thoni thũ ciaku amen waigua amen mũthenya ũmwe twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũrĩmi ũyũ tũrenda kwaria Michael is agri business ndonire Benjamin Netanyahu oka kwa kiuga ũrĩmi ũratigĩria mũrĩmi kanyamo mũhuko nĩ ũrĩmi ũrĩkũ ũcio na ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ngũrwe na onawe nĩ ngũkorwo ngĩkũria ciũria tondũ we mũrĩmi wa ngũrwe na ningĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mbũkũ kana thungura maita maingĩ ciananagio nĩ cia ihĩ anga nĩ cia gwĩka atĩa no ĩgakorwo ningĩ nĩ biacara nene mũno ningĩ tũkĩrĩ na consultant thĩinĩ wa agri business mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na mam Florence Nyaga nĩ mũrĩmi wa mbũkũ kũrĩa Acacia Rwai karibu sana thĩinĩ wa Kimuri kũrĩa arĩa marathikĩrĩria na arĩa marona Kimuri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you. Tajuge ngeithi nyingĩ kwĩ eroreri na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twarie maũndũ ma agri business marĩa magũteithia mũrĩmi wa ũmũthĩ especially special groups ngwĩciria mũngĩnyona nĩ mũrona I belong to that special group niĩ ndikoretwo ngĩona for some time koguo ngĩikara haha nĩ ndĩreciria mũno ũhoro wa arĩa mena special needs tani na ũrĩa mangĩhota gũteithĩka ũhoro ũkonainie na ũrĩmi. Okay, thank you mũno. Koguo harĩ we ũgĩkorwo wĩyagĩte kana ũkeyagĩra kĩene tondũ ũrĩ thĩinĩ wa andũ acio tugaga mena special needs ithuĩ twarugire tũti disabled nĩ kiugo kĩanatũmĩrwo kĩrĩ na kũnyihia andũ tugaga special needs na mam ndaiguga for some time tondũ ndiaciarĩtwo ũguo nĩ ũndũ wa ngoreire in 205 okay 205 nĩ ona nducire my sight ngĩtuĩka totally blind. Hihi nĩkĩ gwathiĩte o tũgĩkũnyita gwa geni? Ta njuge ndagĩire na eye pressure ĩrĩa resort into retinal detachment rĩu kuma hingo ĩyo ngĩ lose my sight to date. No ũndũ ũcio ndũkũgirĩtie kwaga kũrĩma? Aca ndũngirĩtie tondũ ona mũndũ akuona nĩ arona wĩna kanyamu ena kariri mũndũ we agĩthi ona tiga nĩ wa ũigare andũ matarakĩona nĩ kwĩhe hinya twĩna Michael Wanyoike nĩ mũrĩmi wa ngũrwe kuma kũrĩa Isinya nĩ kũririkana ngũrwe ciakwa cia mbere kuona nĩ cia mũthuri wetagwo mwĩri wa mbũi kuri ko ndonire ngũrwe
rita rĩakwa rĩa mbere ndĩkĩhĩ rĩu Maiko Wanyoike karibu sana thĩinĩ wa Kimuri kũrĩa arĩa marakuona na maragũthikĩrĩria karibu sana ona niĩ reke njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ Kimuri nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi na mũno ũrĩmi wa mahiũ mwena-inĩ wakwa otoguo wa gweta niĩ ndĩithagia ngũrwe na nĩ ndĩithangĩtie ngũrwe kahinda kuma mwaka wa 2009 na oguo auga ngoragwo Isinya thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado ndũgena mũndũ ũngiuria Isinya na nĩguo kwĩrio ngũrwe irĩ ruta maĩ kũ ngũrwe nĩ ũhoro wa ma ngũrwe no nginya ciende maĩ nĩ ciendaga maĩ maingĩ tondũ ngũrwe kwanza rĩrĩa ĩrarĩa irio cia mũthemba ũyũ wa gũthondekwo wa mũtu no nginya ĩkaheo maĩ ma kũigana nĩgetha irio icio cikahota kũmĩteithia na mwena-inĩ wa digestion koguo rĩu mwena-inĩ wakwa nĩ nyenjete borehole nĩgetha ngakoragwo na maĩ ma kũigana. Thank you ningĩ twĩna Alex Gathi nĩ mũtarani harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi twarĩ na kiumia gĩthiru karibu sana. Thank you muno ndaigua rĩu arĩ Maiko wa mbũkũ njenga wa mbũkũ rĩu nĩ njenga wa ngũrwe. I think he's a farmer mũndũ ũyũ nĩ mũrĩmi nĩ ũkwenda ũheo head of state commendation na ũgĩthiĩ na mbere gũkĩpromote kilimo biashara. Thank you muno mwĩroreri witũ ndakena muno bwana Ndĩitũ Ihũra gwĩcoka gũkũ nĩguo harĩa athuri tũrarĩ na ũhwaĩ manjĩrie ndoka gũkũ ndĩmũgeithie twarĩ na Elda Chege wa kũrĩa Utawala PCA na Elda Mushiri na Dikoni Njiri manjĩrie ndakinya Kimuri nyambe nginyie ngeithi icio itaendera ũndũ ũngĩ koguo mũrĩ ndũgũ na Ngai tũrĩ ndũgũ na Mwathani andũ amwe nĩ mathiĩ makumĩrĩra rĩu no aigua arĩa na nĩ gathubu tũranyuaga kana ũkanyua kayogati ti ndo njũru rĩu no ngĩkĩndora ũguo rĩ ona ririo ũtanĩtie na kĩndũ nĩ ndĩte mbũkũ mũgeni ũngĩ twĩ nake mũthenya ũmũthĩ wĩtagwo Maiko Njenga mũrĩmi wa ngũrwe karibu sana nĩ wakĩona rĩu gĩathĩ nĩ gĩũkĩte tũrauga ũhoro wĩgiĩ mahiũ na ũhiũ citagwo indo cia thakame icio twenda kwarĩrĩria mũthenya mahiũ na ũhiũ na kaingĩ andũ nĩ meũragia mũndũ akauga atĩrĩrĩ ngũrwe na nĩguo igĩko na inegeni mũthuri ũranjũria itirĩ gĩko nyamũ itio na nyamũ iti nĩ ngirie kũrĩagwo nĩ akristiano nyamũ itarĩ na mahũngũ no rĩ hana so nĩ ngoretwo he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Gĩtahio nake oigaga ngũrwe mũno haha kwĩrwaka na ũmũthĩ tũrenda kũrora atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka na mahiũ maya maitũ agri business na nĩ ndaigua ũgaya mũno uga kilimo biashara ati ũrĩmi harĩ ũkinyĩte rĩ nĩ ũrĩmi wa gũkũhe mbeca kana nĩ ũrĩmi we o wa gũikia na no nyende mũno twambĩrĩre na mam Karol njĩra he hingo wĩrĩga kwarĩrio gũka kũ interview reke tuone ũrĩa interview yahanaga. Njĩtagwo Florence Gaturi Wanyaga gũkũ nĩ Acacia Rwai na famu ĩno yetu tũmĩtaga Acacia farm na tũhusikaga na ũrĩithi wa sungura ndanjirie 2016 August ndio twanjirie tũkĩanjia na mĩera ĩrĩ na njamba ĩmwe icio nĩ mũndũ wanjĩrĩire cio Rabak kĩrwa nĩ harĩ andũ marĩithagia thungura Thika koguo ngĩtwara oro kuo ngĩthiĩ ngĩcemania na mũthee wĩtagwo Mr. Waiganjo akĩndora through the process of learning about sungura na ngiuma hau ndĩ na mĩera ĩrĩ na njamba ĩmwe nĩkĩo ndokire tũkĩanjia na icio. Mam ndona atĩ wanjirie ukiuga nĩ ndona ukiuga ũrĩa wakĩanjirie na twĩre atĩrĩrĩ ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi na mũno wa thungura nĩkĩ gĩa gũtwarire kuo?
Tajuge sometime back Nairobi County ne metekerie urban farming. Na metekerie urban farming itichallenge mingioria nikigeke ningika de teithie na urban farming being a citizen of a resident of Nairobi. Na gesiria dhungura no with the space karangora wana kwa musie no siote kwiganira hau wega ita disturb the neighbors. Gisoka there before nindekite some research to nindona ngiti andu mararithia riu ni ondesiririe how about corona in full force ye dikarithia cia kuria ndeithia inge ndeithia na there and then nirio ndanjiririe kwethana na andu aria marithagia na ngithioro thika kwa offices cia county government ni ari office hau etagwo Rabak ni Rabbit Breeding Association of Kenya. Also ma specialize in rabbit rearing. Aya ni kuri association. Ni kuri association. And then get become a member. Na become member ni omani take through the benefits cia kurea rabbits. Na get develop that passion na kuma hau ni ondanjiririe tondu ndainukire ndi na miera iri na jambe mwe no ni ndakite ka keji kanini ga kwambiriria koru icio ithatu ndathire ngiciekira in that cage but thereafter ogo ciathire iciaranite ngithi ngiongagirira the cages to the level that I am in now. Taru wina mbuku cigana? Taru dina kindu 210 buku magana meri maikomi. Na ndukariganirwo ciukaga igaciarana ngendia koguo ciukaga no uriaga muno chiriaga ndonjera ni ndiracaini actually buku ni white meat na koguo ikorwo wina gathina gachumbe ukaria buku nikiorona ndina miaka ndina no ndiracaini na haina kaundu oiga ukiuga ukuiga mbuku itigathinie neighbors ciaku tondu mbuku for one it's a cool animal ndukaigue ki make noise ndire menungo tondu kirendaga ni okira rucini ukamihatira from there mbuku no gwitinda ikomerete ndi maundu maingi kodungi ati ni ciaraga no ciare ina ciana ingenda guciara mbuku ni teithitio na uhoro wa guciara tondu tanu ni dikara there's a time ndina yo yaciarire ciana 14 atagu 14 na kabuku kanini ukendia ta mbeca cigana so tukagogo taithuire twenda ku concentrate na ra maragura cia breeding wa breeding muno ndaguka ukamwenderia no served already yo twendagia 3500 buku imwe ndio ntamiria igana yo ni ya kuma mieri 5 nigetha itikire gusavu no ni kuria tutwaraga rucia nyama in that association yo ndakwira itagwo Rabak tondũ makoragwo na slaughter house in Thika ruko cia nyama ni kuo ndwaraga cia kwa nyama nacio ukwendia ati ni ugukirithatu cia kwa nyama tutaragirwo na 200 per kg na mbuku imwe uko na kilo ta cigana umerethitie wega ni gukinyia between 3.5 to even 5 kgs kgs kogo cia kwa tondu ndienda gucikaria muno ri ndicitwaraga na between 3.5 and 4 kgs okay watara mathabu macio ri hau hari na munyu hena indo uroria ararura niki na space iria ukuhuthira ya gwakira mbuku ici ri igana atia ti space nene tondu ta cages icio ni iguthie ngorofa kuthie ngorofa ta 3 levels kogo tani haria njakire ni handu hanini muno na it's very insignificant
tondu kamugunda gakwa is just a quarter of an acre na hare irite ona ndungiciona koguo if I want to expand there's still room for expansion na ojitikirie tu njurie ngithikiriria undu wigie urimi wa mbuku ndakohe muthuri murata wakwa itagwo Gitahi nake ni ndano nake iga mbuku ngakora ati ona ni makolektaga mathugumo maya ona mo ni makolektago na ni makoragwo na market okay hakwa ni ndikolektaga tondu kuria ndeithagiria rwaire it's a bit hot na ndithuma tu mathugumo twingi ru ndageririe tumagira kuma fatire nundu wa kundu ene agwenda ni moico wa Nairobi tondu gutega ni kwaniriria kwi undu kije cio ciakagwo tugateremuka ru twakwa tukiuga tukinya haria ni tumiririe no ngwiciria with more expertise no hote gwakirwo keje singihota ku harvest ni to jigwa ni ma harvest agwo magatho ni fertilizer pesticide Michael Wanyoike Yes sir. ngurwe itana gutari kindu nuisance ni inegene kwanja ria irasavu gatuka niri giko kwira gwatu ngithambia ngurwe wa mirekerie cokio giko-ini na we twakuona wi murungaro muno wambiririe urimi wa ngurwe na ngurwe ni ire biashara ngurwe ni ire biashara na biashara njega na biashara ya naihenya na ngurwe itire giko ria ciciragirio tondu ngurwe ungimiiga no theru no ikare no theru no ngimiiga na giko ni guikara na giko na ngwiciria uguo niguo kuri thiini wa mahiu hakuhe mothe kana ni ng'ombe kama ni ng'ombe ona ng'ombe ungimiiga rurua-ini iguikara rurua-ini ngurwe ndambiririe kuiga 2009 na ndambiririe kuiga ngurwe nyambite kuiga ng'ombe ngacoka ngagarurira o Isinya na ndagarurire ni tondu ng'ombe Isinya no nginya ucirire pio otherwise ni kuyirwo ni njagiri ni kuyirwo ona eri na mukamo na ciakwa ni ciagirirwo matihotigia na riria ciagirirwo ngiuga nani ndiguciga ringi itacigana hicia ciakuirwo ngurwe ng'ombe 12 we cia iria ciarĩ cia nyama Leo ngikigarurira ngiuga riu ndikuiga ng'ombe ringi kwetha kindu kiria gitangigirwo ngikiiga ngurwe ndakiiga ngurwe icio ndakembiriria uria murimi munini ambagiriria kambiriria na ngurwe nyinyi ndambiriria na ngurwe 6 ngicirera ngiciarithania riu umuthi turaria njigite ngurwe 700 niciambatagira cigaikuruka kuringana na uria ndirakiendia na uria iragiciarwo ngurwe 700 ngurwe 700 ngima kana nginya riu ni nginya ciothe nginya twana riu tongithie riu tweke head count iria riu twekaga ni ukara ni ngurwe 700 na ngurwe itigigikiyirwo ni andu a ng'ombe na ngurwe riu andu aria bamenyerete kugira ng'ombe matigiraga ngurwe ngurwe nao ni mokaga kugira no acio bokaga ngakimenderia nyaguri acio tia kugira matekuriha riu waigua ngurwe ukihana uguo na waigua ngurwe ukiri tabarira yaguo kuma ngurwe ikiri nyinyi nginya ngurwe ikinye gukiendio endio nyama kana ikinye kwendio ya guciarithia breeder ni twendagia breeders na ni twendagia nyama ngurwe cia nyama na o mweri ni twendagia ngurwe 50 we ukendia ngurwe 50 o thutha wa ciumia igiri twendagia 25 thutha wa ciumia igiri tukendia 25 na ngurwe umaga mbia cigana ngurwe riu taru ya nyama na breeder ngurwe riu ta ciakwa riu ikurite uria ikuraga riu
thutha wa mĩeri gatagatĩ ka mĩeri 6 na 7 ngũrũwe ĩrĩa nyendagia nĩ ĩkinyagia 17,000 na mathendi igũrũ. Hau rĩu ngakorwo nyendetie ngũrũwe ĩyo na thogora wa kilo cia nyama kĩndũ ta 240 to 245. Ũngĩtara rĩu nĩ ũkuona nĩguo cikũingĩrana. Ngũrũwe nayo ĩthĩnjĩtwo yathiĩ kũrĩa ĩkinyagia kĩndũ ta kilo 70 na nyendagĩria farmers choice mũno. Twĩna mũbango nao atĩ nĩ contract farming. Nĩ ta contract farming. Twĩna mũbango mwega atĩ ndakĩkũria ngũrũwe cia gimara ngamanengera ngametĩra maoka magakuua. Na nĩmekũrĩha? Kwanza rĩu marĩhaga wega mũno tondũ ũngĩtwara ũmũthĩ megũthĩnja the following day thikũ ya gatatũ ũkagĩra ceki. Wĩna gaceki. Na ũrĩa atarakwo nĩ atĩ ũkiuma kuma na karatathi ga sausage ũigĩrĩirwo igũrũ hau. Exactly. Na kĩ ũtarĩ wanjĩra ũhoro ũyũ? Rĩu ngũrũwe ũrĩmi wacio ũkĩhana ũguo. Ũguo ndagũtarĩra mathabu ndũrĩ nona ũrĩa hathi. Haha nĩ hega. 850 nĩ kũingĩra o mweri. Nĩ kũingĩra. Nawe nĩ kũrĩte kĩhihi. Ucoke ũtare rĩu nĩ ikĩrĩte irio. Rĩu nacio irio cia ngũrũwe ciĩ bata mũno kũmenyererwo tondũ ngũrũwe nĩ irio iria ĩrarĩa. Ũritũ wayo, mũkũrĩre wayo, ũgima wayo wa mwĩrĩ umanaga na irio iria ĩrarĩa. Koguo irio icio nĩ kwenda cikorwo ithondeketwo kũringana na ũrĩa cikũhota kũmĩkũria wega, kũmĩhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũritũ. Na irio icio cigĩthondekwo no nginya ituĩke balanced. Cikorwo ciĩna wakorwo nĩ ũhoro wa ũritũ, ciĩna carbohydrate kana starch ĩrĩa yagĩrĩire. Wakorwo nĩ ũhoro wa mũkũrĩre nĩ kwenda ikorwo na protein ya kũigana. Wakorwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwenda ikorwo na vitamins na minerals iria nacio ciendekanaga kũhe ngũrũwe ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũmĩgitĩra mĩrimũ. Na hau nĩho challenge ĩkoragwo kaingĩ. Ngũrũwe nĩ irĩ mĩrimũ? Ngũrũwe nĩ irĩ mĩrimũ tondũ ngũrũwe o ta nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka-inĩ kana ona mũndũ nĩ irĩ mĩrimũ, no nĩ mĩrimũ ĩthondekekaga. Nĩ mĩrimũ ĩgũthondekeka. Na nĩ kũrĩ o ya kũgwatania? Na nĩ kũrĩ ona ya kũgwatania, na ona ĩyo ya kũgwatania no ĩthondekeke, no nayo ya kũgwatania kaingĩ nayo no ũgitĩre. Nĩ ũkũgitĩra na measures iria ũngĩkorwo ũkĩoya cia biosecurity. Rĩu tũgũcoka ũhoro wa irio hanini, irio ithondeketwo na njĩra njega no ũkorwo ũracigũra kuma kũrĩ mũthondeki ũracibacĩrĩra, nĩ ikoragwo igĩteithia mũno. Tarĩu irio mwena witũ twana experiment na irio nyingĩ, tukagũrĩra ũyũ tugathiĩ na nginya tugethondekera ithuĩ enyewe. Ona hau nĩho ngwenda gũkũria kana wethondekagĩra irio? Tugethondekera, no thutha wa gũthiũrũrũka mũno rĩ tugacoka handũ hangĩ tukauga atĩrĩrĩ, irio cia ng'ania rĩ nĩ njega gũkĩra cia ng'ania na no njega hiyo na gũkĩra iria tũrathondeka. Tugacoka ho tarĩu ũguo kahinda-inĩ gaka korwo no ngwete ũguo tũrahũthĩra irio cia andũ metagwo Bidco Land O'Lakes. Na irio icio nĩ tuonete nĩ irarehe matokeo mega, maumĩrĩra mega. Nĩ irarehe maumĩrĩra mega, ũhoro wa ũkũria-inĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũkona ngũrũwe icio nĩ irathiĩ wega. Tukahota gũkorwo tukĩhota kuga mũico-inĩ wa ũhoro tũgĩtwara ngũrũwe ĩno nĩ gũkorwo ĩkinyĩtie kiro cigana ũna, na nĩ gũkorwo ĩrĩte irio kiasi kĩigana ũna na ĩkũrĩa irio icio kahinda kaigana ũna, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa me bata mũno thĩinĩ wa ngũrũwe. Rũgama hau nĩ tũgũka tũũria atĩrĩrĩ, niĩ itarakĩhota kũgũra mũtu ũyũ rĩ, nyonaga andũ makiũrũra gũkũ na ndoo kũrĩa tipsies makiuga no menderio matigio ma mairio rĩ, no tũgũcoka tũranie ũkũria wa ngũrũwe na mairio maya ma mĩkawa na mangĩ nyonaga magĩteo na gũkũ Ngaiciri na ũkũria wa ngũrũwe na irio ici ciĩgwĩtwo irio cia mũtu rĩ, ũtiganu wĩha na nĩ atĩa mũndũ angĩka gũ compliment maũndũ maya merĩ? He ng'ombe
muthuri ugitwo nderi twaragie horo wacio ng'ombe ati ikamagwo na buraithi ndu igakinyira iria kuria riri ng'ombe yo tuga ikamagwo na gucoka ni gucoka wagucia nyondo igoka na kurio ri ni ugikama warekia niguo gire iria ringi igacoka Dauguo na andu aingi ni maraiga ng'ombe ugacoka ukarigwo atiriri ng'ombe ici mundu araiga ri niwe wandikite ng'ombe ka ni ng'ombe mwandikite kiu ni kiuria kiega itanaingira ha ng'ombe ri ni ndathikiriria arimi eri murimi wa mbuku na murimi wa ngurwe na no make few comments as a business mentor tona ugo ni wera tukirutaga itanoka ha ng'ombe yes taru ngithikiria murimi wa mbuku ni agweta atiriri ni ekire market research na last week no twagwetirie undu ucio kiugo kiu no kiguhe kiri kia hinya muno no tungicokana haria thi ti undu muritu ni kurora atiriri guikaire atia thoko ehana atia ureithio hana atia gubataraga kinaki market research haya ashoka danyita kiugo Mr. Wanyoikia kiuga atiriri ambiriirio ureithi wa ngurwe 209 thutha ng'ombe ciake kuiyo na pole muno indo ire moko no ngaci agithirire ona ngimurora ri ti murimi wana wa kuria Germany arimi ya Germany by the way this is the figure arimi ru mafatie ru toro murimi ni na kanyamuke muhuko na niguo tu trainer ngadu kilimo biashara murimi akorwo hana Mr. Wanyoikia ukamurora uguo kona mucibi ucio no wa letha no wa goro no ni arite wega na kejo ena kanyamu muhuko madamu ungimurora ni muthaka muno nona at least murimi akona riri tondu ena kanyamuke ena munyu twita munyu tuga mukerenyu mukerenyu riu koguo ri kuma 209 akoretwo akireithia ngurwe na last week ni twagwetirie horo ucio wa mbere wa identify ni ki uri very passionate ni atia uri passionate gweka that is number 1 number 2 eka market research number 3 undu ucio urumirire na Mr. Wanyoikia no agwete atiriri undu ucio wa urumirira ni ukumenya thiri nyingi cia undu ucio ni ukumenya economies of scale ni uku perfect undu ini ucio na biashara ini yo ni uku network na andu aria makonainie na undu ucio icio ni maundu maria ndona meyumiria yes koguo market research menya kiria giki urathondeka market yake ukihana atia yes ngocia ni thungura ngeiga ndiekite market research ndoigwo na ndoigwo kuri association ni madam kuri association na hario kaundu kangi ndanyita kuma kuri muthuri Timo Wanyoikia farmers choice thoko ngoro ciake endagiria kambuni ya farmers choice na no wega murimi amenya contract amenya atiriri ati ona arimi aria me thiini wa bururi matirahota kuhunia farmers choice yes ngurwe ni horo wa ma ona hanini ni horo wa ma tondu uria nie njuire riria maundu memega muno market ye njega ri ngurwe iria farmers choice mathinjaga muthenya umwe itiire ngurwe 450 muthenya umwe na odonge farmers choice mekire na tio ndirakiaririria riu ni ati ma promotire farmers ukuria ngurwe makireduce ngurwe cia iria maigaga nigetha marilai more na farmers nigetha riu na ithuĩ tuhote kumenderia gukuria ngurwe na tumenderie tukiambiriria riu ta ithuĩ 209 ri ni twakoragwo twina challenges na thina wa market tondu market ndiahingukite wega now ndio ngwiciria no makiigaga ngurwe nyingi no thutha wa go promote arimi aingi na gutuhe contract riu ta ithuĩ market ni yahingukire na riu ningi ni gucokete ukagea na kaundu kangi mirire ya ngurwe igacoka nayo ikaingiha tondu na bushire ni ciahingurirwo cia ngurwe tari wonge kwa wena ngurwe cia na ni urenda kwendia Pork City ni ukwendia Pork City ni ukwendia Pork City ukwendia bodo kuno muno Pig City no itoire ngurwe nyimo Pig City ire njira cia ngurwe ni nyingi ari ni maraingiha
na tukarigana wate ngorwe nä rä agwo må no thä inä wa thä tiga nä gå kå rä u tå tamenyerete kå rä a rä tå gäthiä mabå rå ri ma na nja rä andå marä aga ngå kå må no na ngårwe nyama ici ingä nä å ndå wa gå korwo ciä goro itireagwo rä u ta ngårwe na itireagwo ta ngå kå na ngårwe nä rä cama ngårwe ä cama må no gå kä ra akuhä nyama iria ingä ciothe tondå ngårwe wa mbere nä atä nä nyama very soft ndåkaringana na ngårwe atä ratuä ka nä nyå må ä rå rå rwa igå rå rũa rũrũ tigä thondekwo rũkarutwo ngũrwe ĩgacoka ĩgathondekwo wega rĩu ũngĩkorwo ũĩ kũmĩruga na nĩ ĩkarangaga na mayo mũthuri ũrĩa rĩ twarĩkia hwainĩ no tũcemanie harĩa Swahili restaurant ya mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmanyo ngũgũrĩre kanyama getagwo sweet and sour floating ribs cia pork ona tips is mena kangĩ ndararire karetwo honey glazed yes no ndakigota kwa no ngĩgia nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩarie wa Stefano nake arĩ no thĩnjaga no gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ngũrwe mĩnene na Ndumbo-inĩ ndĩmũĩ Kĩarie ti andũ aingĩ maigaga ngũrwe matamũĩ no nginya tũmamenye tũingĩrĩre rĩu ũrĩmi kilimo biashara nĩ twarie ũhoro wa ngũrwe nĩ twarie ũhoro wa mbũkũ na ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga no mende kũigua mo ũrĩa mangĩhota ona gũkũria mbũkũ space-inĩ iria menacio na kumania ona thũire ng'ombe cia iria nĩ ũrĩa twarutithagio wĩra mũingĩ nĩ ũthũire ng'ombe cia iria no igua rĩu attitude ĩyo rĩu nĩ kũrĩ andũ maumĩte na niĩ rĩu ndĩndapiki kiugo kĩu auga nĩ thũire ng'ombe cia iria ona ngwĩciria ciugo icio no hi agũtahia kanua ikũrĩithia ng'ombe ndĩ kahĩ thĩni ona ndĩ mũndũ mũgima yes ũguo mũndũ akiuga ũguo yes ndeto tũmĩcokagia harĩ kĩndũ gĩtagwo business modeling kuma hĩndĩ ya wĩyathi tũtũire tũrĩithĩtie ng'ombe kĩndũ gĩtagwo small scale farming na ndĩrarĩ o haha ndĩragweta ũhoro wa Israel na ũhoro wa Kenya ndigwĩcokera statistics icio kũringana na ndathikĩrĩria bwana wanyu ikĩrĩ na kũringana na ũrĩa gĩthomo kĩrĩa njũĩ ũhoro wa business modeling harĩa tũgwĩrĩire na nĩkĩo menete kũrĩithia ng'ombe ni model itu ya kũrĩithia tarĩu no kwa na ng'ombe ithatũ igĩte 10 na igĩrĩ madam hae na ithatũ na ndĩ na ĩmwe ng'ombe ĩmwe no kũhe biacara no twĩrire it cannot break even uti ũndũ ũngĩgũteithia na haha twĩragwo atĩ tũngĩrehe model ta cia kibbutz ta iria cia Israel kibbutz kana in other jurisdictions mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa andũ maconsolidataga ng'ombe ati nĩ tũkũ-disrupt livelihoods. I disagree totally with that. Tondũ raiko wĩna ng'ombe ithatũ rĩ na ng'ombe icio ithatũ na irarĩa mũhuko waku rĩ twa-disrupt livelihood yaku atĩa watikaba ng'ombe icio ithatũ na kĩrĩkanĩro kiugaga ũrĩa wĩna tũnini atunywo inengero ũrĩa wĩna nyingĩ inengero ũrĩa wĩna nyingĩ rĩu koguo wĩna ng'ombe in fact farming ĩno ndĩbatiĩ ĩrekererio mũndũ wothe and angĩkorwo kuma hĩndĩ ya wĩyathi tũtirĩ tweheirio tũhana bũrũri rĩ aiko kuma hĩndĩ ya wĩyathi ng'ombe citũ itirĩ ciaruta iria rĩ no nginya twĩcirie outside the box twĩcirie wĩtagwo wĩciria nja ya ithandũkũ rĩrĩ na kũngĩhoteka nginya ithandũkũ tweherie tũrĩ momore rĩu twĩcirie burire twĩcirie atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩrĩithia kũndũ gũkũ wa mbere ng'ombe itũ ikorwo na iria rĩingĩ namba 2 tukorwo na economies of scale tota rĩu ona thaa ici tũngĩenda ku export milk powder itwĩrĩ igũrũ ena goro mũno ta rĩu Nigeria nĩ marenda milk powder $2 billion no na nĩ kĩrĩu African Union ta kũrĩa mũnene yarĩ thaa ici kũrĩa Addis Ababa nĩ mararia ũhoro wa intra-trade within African countries. Rĩu Nigeria no mende kũgũra iria gũkũ. I was talking with Nigeria Business Group ĩrĩa tongoragio nĩ Dangote na manjĩraga atĩrĩ no mende kũgũra iria Kenya rĩa mũtu no iria rĩa Kenya rĩna goro mũno so they are paying $2 billion kũrĩ Netherlands. So we are losing business just because of our business model. Tukigeria kugitira bona Njenga na tugombe twake twĩrĩ kana bona wanyu ikina tugombe twake 10 we are losing big business ni ũndũ wa our production business model. Na hau niho tugwĩrĩire nikĩo rauga ndũngĩenda ũrĩithi no kono gũthondekwo business model
bwana wanyu iki athondeke mugunda wa ng'ombe 1,000 as an investor ungimurora uguo no ahote gwaka kiugo ta kiu uyu mutwarire ng'ombe 10 uyu mutwarire ng'ombe 5 madam mutwarire ng'ombe 5 ndi mutwarire cia kwa kibao ni ngutwara nyingi to ni nyendete urithi ng'ombe icio ciothe ciuke hamwe wa mbere ni agukona kindu gitagwo economies of scale no igua gweta horo wa irio ngurwe iriaga between 60 and 80% production cost ona ng'ombe no guo na mathina macio makona mo ngurwe-ini ona arithia ng'ombe no ke no momena koguo ri twathondeka business model ino ya kupulu hamwe tuthondeke kiugo kimwe ri ni tukota guthondeka feed center silage itu tukorwo na hay itu either twikuririe kana turehe na to control the quality and the quantities all the parameters silage itu tukorwo nayo either twikuririe kana turehe na maundu maria mangi mothe na tukuhota ku increase iria ritu ke nginya quality production na quality ona uko guo tukuhota guthondeka maundu macio nie maundu maya ndarora na president ni wega tumu support ni ngoragwo nyamu itagwo presidential roundtable discussion na ndiraru ku forward ile tugathie next nigetha twikore muheshimiwa Kiunjuri akiripoti uhoro wa agriculture ni tukamwira atiriri tera president business model yenge wake especially in dairy you know pig farming rabbit farming large scale farming tondu mundu wa tukombe tutaturi na kama garita 10 ri tura disrupt livelihood yake atia na mundu no orarehe irio ithuku mundu no oratwarerwo irio ithuku quality mundu no yota ginya basa ri uraheo mundu no we no na mundu wa tukombe twiri turatu ndasovu maundu maingi no twageria kuga ng'ombe ici turehe hamwe ri gwatuika ntwa disrupt livelihood yake irere gathi tugiikiria ri utigitigirwo mundu kohota tatu aikorwo muthuri ti maiko anyu keni akohota kuiga ngurwe 700 ri gutigitigirwo wanyu ike kana maiko maige ng'ombe ario handu ha hikungania ng'ombe itura igima wa kagombe wa kamwe tau ndimenya riri ndiraiyuiria ni ndimenyaga kwa kaumire kilo 5 kana kilo 20 tuona kata 20% ino America nio matigitwo hari uhoro wigi urimi macio ni meciria mega either to consolidate ng'ombe iria iri kuo tucige hamwe tucirithie hamwe kana to contract farmers toguo contract farming iyo ekite na farmers choice tucaria arimi 1,000 Kenya tukuhe quota tukwire atiriri Maiko Jenga turehere lita milioni 3 mwaka uyu period. How you do it is up to you. Wako ni ukupata na Dr. Bitiko Radolex na ndaigwa irio icio ni njega na ni ngucigeria ndaigwa ni irio njega muno na igwa irio cia Bitiko Radolex and that is where we are promoting now quality naona either andu no moke hamwe naona na judo ti muritu tondu mauga ati possible then what are we saying you know Maiko ni enda utikana kira tumaone ngikurumirira muno Maiko katuikirie Netherlands ni register ga njao ya ciaro muthenya wa keri taru ngikuria to umite nyiriri county government ni ramenya ina ng'ombe cigana ndiwi katuikiria tondu ariri ona tukiaragiria munene wa bururi no ngiye twaririe magavana maya twinamo atati ukauthi ukauga mwangi wa iria uretwo mwangi wa iria ni undu wa ng'ombe iria urenda kurehe kundu guku gwaku ko tangicirehe hamwe ciothe na ni cigana handu handu thara uyu gaheagwo kwi family ndamiriyo ni tu kana mam ni ndona andu aingi muno makiuria umahe steps iria mundu angioya cia kuiga mbuku twacoka ni njui ni ukorwo ugitwira na still he mundu urauga please repeat the steps to consider when starting those businesses ni Njoki agitwirora eguku Nairobi ni tabarira ya Kimuri muthenya muthi tukiaria undu wigie urimi wa mahiu no turiariria uhoro wa urimi uyu ungi wa tiri no muthi twariria uhoro wa urimi wa mahiu tukathie tukiuranagia maundu meri matatu matiganite tuikirie tucoka kaida tari kunene.